Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ mwarikia kwaria ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti na Kamau wa Kang'ethe na mũheshimiwa Karemba wa kũrĩa kũndũ gũgĩtwo Runyenje. Rĩu reke tũingĩre ndereti-inĩ tu ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ũmũthĩ ndĩratwarĩrĩria ũhoro wa kũrĩmĩra mĩtugo mĩega. Mũndũ angĩgĩa kũgĩa na mĩtugo mĩega aigana atĩa, na nĩha mũndũ akoragwo akĩmenya atĩ nĩ arehia kana ndarehia, na mwana areragwo atĩa nginya agatuĩka mũndũ wa gũtuĩka ena mĩtugo mĩega. Mũndũ tũkũrongoreria arũme tondũ ũmũthĩ tũkĩrĩ arũme thĩinĩ wa studio, koguo gĩkorwo na kĩũria kĩgiĩ ũhoro ũcio no tũtũmĩre namba itũ ya SMS nĩ 224 ndio tũgũcererwo nĩ mũndũ kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Lanet Umoja etagwo Bob Karuga. Bob Karuga thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera gũkũ thĩinĩ wa studio. Ũcio nĩ ũmwe witũ wa cameraman gũkũ thĩinĩ wa studio. No Kenya benyita mũgeni wetu nake gũkũ thĩinĩ wa studio etagwo Bishop Godfrey. Bishop Godfrey kũhana atĩa? Yes. Karita na thayo. No njikarĩte na thayo. Niĩ no ngwĩroragĩra mwĩna Kamau. Yes. Na ngakĩigua mũicabu wa ngathĩti na andũ arĩa moka thutha-inĩ mataro marĩa marehaga. Nĩ wega mũno na hĩndĩ wĩnjĩrĩga kũngeithia wĩ kũrĩa Seattle. Ndĩrathiĩte kidogo America. Yes. Kũndũ gwĩtwo Seattle, Washington. No nginya uge Seattle. Ũngiuga ũguo arĩa maratũthikĩrĩria uge Seattle. Nĩ aingĩ mũno maratũthikĩrĩria. Yes. Nĩmekuona kiugo kĩu na kĩgwetwo ũrĩa kĩgwetagwo nĩ andũ. Seattle. Exactly. Yeah. Karibu sana. Asante sana. Nĩndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkuona na Ngai no akũgitĩrĩte. Na nyambe ngũria atĩrĩrĩ, mũthenya wa ira tondũ kanitha waku wĩ Nairobi mũtinahingũra. Tũtinahingũra, no tũrekire online service. Ũgũkorwo mwĩna andũ ta atano ũguo. Yes. Akũinithia na kũhunjia igathiĩ on air. No nginya twathikĩre thirikari tondũ mũrimũ ũyũ ndũrĩ na itherũ na nĩ ũragĩte nginya hunjia tũkamathiko namwe nĩ arata aitũ. So ona tũkĩhunjagia no nginya tũikare na ũgĩ, na nĩkĩo tũrona nĩ wega kũrũmĩrĩra watho ũrĩa president arauga kana health measures iria irekĩrwo nĩ thirikari. Kuo nĩ kũru. Ona nĩ ngwenda twambe tũmĩrĩrie andũ arĩa hihi matigĩtwo nĩ andũ ao. Kwĩ mũndũ wĩ thibitarĩ thaa ici nĩ aratwĩrorera rĩngĩ nĩ mekĩrĩirwo inoro. Kwĩ mũndũ ũngĩ wĩna mũndũ wao thibitarĩ-inĩ ndĩramenya kwanjia haka na ekwĩra mũndũ atĩa. No tũmere pole sana othera mapatĩtwo nĩ mziba rĩngĩ nĩ coronavirus kana thĩna ũngĩ oro wothe. Poleni sana aroreria inoro, Ngai aromũrathima, arĩa arwaru Ngai aromũhonia, na arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao mũroge na kũũmĩrĩria, Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Reke njoke hĩndĩ twĩrĩga gũkorwo nawe hana tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũreri na ũreri no yo part ĩrĩa ya kũrĩmĩra, tondũ ũreri nĩ gwĩkĩra mĩtugo mĩega, tondũ mwana gĩciarwo anjĩrĩ ndakoragwo ũndũ oĩ. Na ũkĩnjĩra mwana he harĩa njagia rĩu atĩ tũngĩhĩtĩria mwana hau twamũhĩtĩria ũtũũro wake wa thutha-inĩ nĩ ha? Mwana tugaga mĩaka 5 nĩyo mĩaka ya bata mũno ya kũrera mwana, na reke ngwĩre Njũraga wa Gĩthĩnji thĩinĩ wa maũndũ marĩa maritũ thĩinĩ wa thĩ, ũndũ wa kũrera mwana nĩ namba 1 thĩinĩ wa maũndũ marĩa mataragwo maritũ. Ũndũ wa kũrera mwana atuĩke kĩndũ gĩa bata nĩguo namba 1, na ĩngĩthiĩ mũno no yũkire namba 2. Ũguo kũrera mwana ti ũndũ mũhũthũ, nĩ ũbataraga ũkorwo wĩho, nĩ ũbataraga wĩrutĩre maũndũ maingĩ, no korwo ndũrĩ ho ũkorwo nĩ ũrehete mũndũ ũngĩ ũrĩa ekũrera mwana ũcio ũrĩa we ũngĩenda. Na mwana mĩaka 5 ya mbere nĩ ya bata mũno, ũrĩa agatuĩka nĩ mĩaka 5 ya mbere nĩguo tugaga thĩinĩ wa psychology atĩ mwana mĩaka 5 ya mbere nĩ ya bata mũno, na tugaga stage ya mbere mwana aciarwo ĩkoragwo ĩrĩ ya kũhũthĩra kanua, nĩyo oro akoragwo akĩhũthĩra kanua mũno, maũndũ mothe pressure ĩkoragwo ĩ kanua, agatinda akĩnyita, agatinda agĩakĩria, agatinda hau menye noho mwana akoragwo akĩonga, ũguo agakonga mamu wao akonga kĩndũ, akonga kĩara. Nĩ tugaga angĩaga kuongithio ũrĩa kwagĩrĩire, mwana ũcio thutha-inĩ nĩ akaga gũkorwo mũndũ ũngĩ trust mũndũ oro wothe. Nĩkĩo eragwo nĩ thirikari ongithio mĩaka 3 I think mĩaka 3 mwana no exclusive nĩ mĩeri 3 ya mbere, mĩeri 3 ndakaheo kĩndũ kĩngĩ ona kĩ kũringana na thirikari, no ongithio mĩaka 3. Yes, kũringana na health measures iria cigĩkĩrĩtwo cia ũreri wa ciana. Na mwana ũcio noho ũmũtigithũkagĩria mĩaka 5, noho ũmũrengagĩra kuonga, na nona nĩ ũramũmenyeretie kuonga, ũguo hĩndĩ no amũtigithĩria kuonga nĩ akoragwo na ihinda iritũ mũno mwana, tondũ nĩ aramenyerete kuonga na rĩu nĩ agakuonga. Nĩ okaga stage ĩno ĩngĩ ĩtagwo ano stage ĩrĩa ĩkoragwo atĩ nĩ kahinda ũraruta mwana kũhũthĩra poti, ũrĩa tarĩ tũmarutaga kũhũthĩra poti. Exactly. Ũngĩaga kũbundithia mwana ũmũrute we, yani eteithio hĩndĩ ĩyo ũkamũruta wega na ũkamũthambia na ũkamũtheria, tugaga ũngĩmuonithio ũguo no athũke. Ũngĩkatia angĩkorwo hĩndĩ weteithia immediately ũkorwo nĩ wamũhura na ihenya mũno na wamũtheria na ihenya mũno, thutha-inĩ gũtuĩkaga no arehe thĩna wa gũtuĩka ti mũndũ ũngĩtuĩka responsible. Ũguo tugaga ndũkage kũmũruta na ndũkamũrute na ihenya, no nginya make
ndiuguga atia mwana ucio reke amenye ati nĩ kũrĩ gĩko na harĩ ũrĩa akĩrutagwo na he hĩndĩ ekũrutwo aigue nĩ atuĩka fresh na aigue nĩ agĩrĩra na mwana ũcio ningĩ ũngĩkĩmũruta ũrĩa kwagĩrĩire in a lenient way mwana ũcio no akorwo agĩgakũra ndagatuĩka mũndũ ũngĩ understand mathĩna ma nyambe gũtinia hani kai mũndũ anjagia gũtua kwĩmenya na gwĩka atĩ aigana atĩa mũndũ abatagia kwĩmenya akinyia mĩaka hakuhĩ 2 nĩyo mwana ambagĩrĩria kũmenya na kũrecord memory na niho haha rĩu mwana ũcio agĩthiĩ mĩaka 3 nĩ athiaga nginya thukuru ĩno ĩtagwo ya pre-unit ĩno ya thĩ biũ akambĩrĩria kũmenyana na ciana iria ingĩ akeherio he mamu wao akeherio harĩ TV ĩrĩa ararĩ nayo hau nambagĩrĩria kũbundithio tũmaũndũ gũthaka gwaka tũnyũmba twake ũguo mwana ũcio nambagĩrĩria kũiga memory na aciari rĩngĩ nĩ mahĩtagia nĩ tondũ nĩ magaga kũmenya mwana ũyũ nĩ araiga memory magekaga maũndũ no mwana ũyũ nĩ aroya ũguo okorwo nĩ mũthuri ũkoragwo mwĩ kana mũthuri mũru agoka ĩngĩ akaruta mbara he mwana ũcio akũraga mũndũ mũkari mũno na mũndũ mũru mũno tondũ nĩ arona ithe ũrĩa arahũra nyina ũguo mwana ũcio rĩrĩa agatuĩka mũndũ mũgima nake agakorwo arĩ motokari agakorwo arĩ mũndũ mũkari mũno nĩkĩo nĩ tugaga ũndũ wothe mũgwĩka harĩ ciana ona hĩndĩ orona mwana ũcio mũnini nĩ ararecord ona ĩkorwo nĩ akuĩtwo nĩ nyina nĩ araiga indo thĩinĩ wa memory ũguo nĩ ũbatiĩ kũrekereria mwana ũcio akorwo na environment ĩrĩa njega ĩrĩa egũtwarithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tareke rĩu tũke kũrĩ andũ agima nĩ maũndũ marĩkũ rĩu tũrona tarĩu maũndũ marĩa tũrona magĩkwo nĩ anake na airĩtu na andũ agima ona ta ithuĩ no mahote no rore mũndũ wa mĩaka ĩno ũrĩa areka ũririkane wanjie gũcoka mĩaka na thutha ũmenye harĩ thĩna warĩ mũrerere-inĩ. Nĩ tondũ rĩu maũndũ ma mothe ma stages nĩmo marehaga mũtugo wa mũndũ ũrĩa agatuĩka rĩ ũrĩa mwana areka nĩguo agatuĩka thutha-inĩ ũguo mũndũ mũgima ũngĩmũrora ũguo nĩ ũkũmenya mũndũ ũyũ he kĩndũ agire tondũ tugaga mũndũ hĩndĩ ĩno ya oral stage ĩno ya mbere ĩno aronga kila kĩndũ na gũikia kĩndũ gĩothe kanua exactly mwana ũcio aimwo nyondo rĩ na agakuongithio rĩ agatuĩka mũndũ wa kwendaga kũrĩa bigiji nĩcio nyamũ ici cia gũtanuka nĩ akendaga kuonga ciara mũndũ mũgima nĩ akendaga kuonga kĩndũ oro gĩothe arona hakuhĩ tondũ nĩ aimirwo ihinda rĩrĩa abatiĩ kuongithio ũrĩa kwagĩrĩire so nĩ abatiĩ kuongithio na atigithio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Haya mau nĩ maũndũ marĩa mwana atangĩhota gũkorwo na control nĩ kũringana na ũrĩa arerirwo no ũhoro wa kũgĩa mĩtugo mĩega rĩ nĩ gwĩkĩrwo ĩkĩragwo mũndũ ĩka nĩ mũndũ thiaga akĩmenyaga mĩtugo mĩega. Mĩtugo mĩega yambagĩrĩria oro hau kuma mũciĩ environment ĩrĩa ĩho ũguo mwana ũcio akaran through environment ona akona baba wao ũrĩa ũkaga na njĩra na gĩtĩo agoka na indo ũguo nĩho athiaga na mbere akĩranaga gũthĩa na mĩtugo mĩega no ũngĩkorwo mũtirahota gũikara ũrĩa kwagĩrĩire mũtireka ũrĩa kwagĩrĩire mwana ũcio nĩ acokaga agathũka thutha-inĩ na nĩo tugaga atĩ mĩtugo mĩũru ĩkonekana rĩu mũndũ mũgima. Kaingĩ mwana wa mbere ndakoragwo na mũndũ arathoma ndarĩ na ndarathoma gwĩ ciana iria ingĩ arathoma tu kũrĩ aciari no mwana wa kerĩ na wa gatatũ kaingĩ nĩwonaga magĩthoma kũrĩ arĩa akũrũ nĩ akorwo na advantage ya mwana gũkorwo wa mbere na kana gũkorwo mwana wa kerĩ tondũ hena kĩndũ arathoma nakĩo. Mwana ũrĩa ũciarĩtwo mbere nĩ akoragwo akuĩte mũrigo mũingĩ mũno ta mũciari na mwana ũcio angĩaga kũrorwo wega tondũ nĩwe rĩu ritho rĩa family. First born ũngĩmaringithania na second born matikoragwo marĩ ũndũ-inĩ ũmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa ũgoka na second born nĩ atuĩkaga mũndũ ũratuĩka atĩ nĩ mũndũ ũkuoneka nĩ mũndũ ena hinya mũingĩ na akũraga oĩ nĩwe everything no third born mũndũ ũrĩa gũciarwo rĩngĩ third born kana kĩfunga mimba mwana ũcio angĩaga kũrorwo atũraga mwana ũrenda kũiguĩrwo tha arenda anataka kuhurumiwa kuma arĩ o mũnini nginya rĩrĩa gũtuĩka mũndũ mũgima. No kaingĩ ciana cia kerĩ nĩ ikoragwo ciĩ gũ survive nĩguo nyonaga kana hi no rĩciria rĩu. Ngwĩciria mwana wa second born tondũ nĩ aciarwo no ngĩaciarĩrwo rĩ nĩ hakinyaga handũ mwana ũcio agakorwo na mĩtugo ya gũtua niĩ ndĩ wa bata tondũ ndoka thutha ndĩ wa kerĩ. Nĩ ũhoro wa kuona ta arekereirio tondũ guoka ningĩ kangĩ agatigwo kana gaka ka mbere ũhoro ũcio wa gũtiganĩrio mwana wa mbere aciarwo gwaciarwo ga kerĩ attention ĩgathi kũrĩ we nĩ affectaga mũndũ mĩaka-inĩ ya thutha. Affectaga mũno ũrĩa ciana cigĩtwo thĩinĩ wa mũciarĩre tondũ aciarwo ngĩrĩ ũyũ onaga niĩ ta ndatigwo ta itarĩ waho ta itabatiĩ akerega akaga kwĩĩtĩkia akonaga ũcio ũrarĩho tarĩ we mwega mũno no rĩu ningĩ nĩ hoka ũngĩ ũrĩa ringĩ ũgwĩkĩrĩrwo mũno ũguo akaiguaga niĩ ndirĩ na bata
nikio mwana oro wothe nĩ abatie kũrorwo nĩ stage ĩrĩkũ arĩ nĩgetha agĩe na stages iria ciagĩrĩire na athiĩ akũrĩte ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha atuĩke mũndũ wa bata thĩinĩ wa society. Na wanjĩra stages icio cia kuma kana gaciarwo nginya hĩndĩ ĩrĩa gekũhota kwĩmenya gathiĩ thukuru nĩ stages cia affectaga mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake wa na thutha na nginya mĩtugo ĩrĩa akoya. Mũno stages icio ciothe cinditamainaga mwana ũyũ agatuĩka kĩ thutha-inĩ na agatuĩka ũguo nĩ abatie gũkĩrorwo mũno hĩndĩ ĩno ararerwo thĩinĩ wa parenting tondũ nĩguo ũndũ ũrĩa mũritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Ũguo warera mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire twathondeka society njega, twamũrera na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire twarera society ĩtarĩ njega. Tareke tũke haha rĩrĩ ciana nyingĩ nĩ iraciara ciana igaciara ndege mwana mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 agĩciara nĩ mwana araciara mwana nĩ ekũhota kũmũrera mwana nĩ acokaga nĩ ekũhota kũrera mwana wega na aramũrera na stress. Nikio tugaga hau nĩ abatie kũingĩrĩra mũndũ wa gatatũ mwana akĩrera mwana hatingĩkorwo hega nĩ abatie kũingĩra a father figure hau gatagatĩ-inĩ kana nĩ abatie kũingĩra mũndũ ũngĩ wa gatatũ ũrĩa ũkũhota ciana ici gũcicokanĩrĩria tondũ nĩ ciana igĩrĩ aciteithĩrĩrie thĩinĩ wa parenting ikinye level ĩrĩa ciagĩrĩirwo gũkinya. He mũndũ ũranjĩra ti pre-unit nĩ play group kana baby class. Thengio mũno na ndũnakĩnjĩra rĩtwa rĩaku na nĩngenaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ndĩramenya nĩ aratũthikĩrĩria na tũkamenya nĩ ũrathikĩrĩria harĩa hothe tũragweta. Tũngĩmenya atĩa tũrĩ andũ agima mũndũ amenyaga atĩ rĩu nĩ anjia kũmenya nĩ mũndũ mũgima he handũ ĩkinyaga rĩu kamenya kana nyambe ndige itanoria gĩkĩka mũndũ amenya atĩ nĩ mũndũ mũgima rĩ he handũ we ũngĩtua atĩ ona ũrĩa ndarirwo gũtirĩ na bata nĩ ndemenya nĩ kwanjia gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Hokaga tuge already nĩ kwesetetwo mũndũ akinya mĩaka 18 nĩ gũtuĩka mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũgima na nĩ abatie gũkorwo ahetwo freedom ya gwĩka ũrĩa arona nĩguo kwagĩrĩire. No ningĩ mũndũ wothe ũrahota kũiga memory ya ũndũ oro wothe kana ũndũ wothe wa mwĩra nĩ arahota kũũnyita mũndũ ũcio ndũngĩmwĩta mwana rĩngĩ tondũ ũndũ wothe ũgwĩka eho nĩ akũrecord. No mĩaka 18 nĩyo tugaga mũndũ nĩ atuĩka mũndũ mũgima na mũndũ nĩ abatie gũkorwo akĩrũgamia agĩthoma akĩchoose career yake ũrĩa kwagĩrĩire akĩiga mũtũrĩre wake ũrĩa kwagĩrĩire. No mũndũ mwana nĩ mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 kũringana na thirikari. Njiguaga atĩ mehia ma mwana wa mĩaka 7 mĩaka 12 mĩaka 15 mĩaka 18 matiganaine tondũ wa mĩaka 7 he ũndũ ũyũ wa mĩaka 12 he ũndũ ũyũ wa 15 ũguo na wati kuma mĩaka 7 nĩko akĩmenya ona akĩhenania nĩ akorwo akĩmenya akĩya nĩ aramenya na agĩka ũndũ nĩ mĩtugo ĩno mĩega twagĩrĩire kũmĩinstillĩra ha nĩgetha wanjie kũmenya mwana nĩ aragĩa discipline ĩrĩa yagĩrĩire. Mĩtugo mĩega tũbatie kuma kĩambĩrĩria-inĩ ũrĩa mwana ara behave ũngĩona mwana nĩ ambĩrĩria kũrĩa cukari na nĩ ũmũkanĩtie menya mwana ũcio nĩ arauma nja ya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũngĩona akambĩrĩria kũhũthĩra thigara nĩ ambĩrĩria kũnyua nĩ atererwo mũtarani tondũ mwana ũcio thutha-inĩ agatuĩka mũnyui nginya wa bangi na indo itagĩrĩire. Ũguo mũndũ wothe nĩ abatie kũrorwo kuma arĩ mwana ũrĩa arakũra na behaviors na maũndũ marĩa mothe areka nĩgetha ũmenye mũndũ ũyũ ndaumĩte nja ya ũhoro kana arĩ ũhoro-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. He mũndũ rakĩrũgwo kĩyũria mwana ũrĩa waciarwo na mamu wao wakua koguo ndanongithio nĩ nyina kwaga kuonga rĩ nĩ gũkamũ affect thutha-inĩ. No kũmũ affect kana we kũmũ affect angĩaga kuonga akorwo hena mũciari ũgũka father mother figure na ahote kũmũhe iria rĩa mũnyonyi onga mwana ũcio rĩ no akũigua tarĩ ona mũciari na agĩkorwo ena mũndũ ũyũ ũretwo mother figure ũrĩa ũkũmũrera wega na aigue nĩ manĩonga onokorwo nĩ nyondo ndanonga nyondo cia mũciari rĩ mwana ũyũ agakorwo arĩ mwana mwega na gũtirĩ kĩndũ agakorwo arucĩte. No angĩaga kuongithio mwana ũcio nĩ agacoka wa kũhĩngĩcanĩrwo nĩ mũtũrĩre na ikarĩa gũtagĩrĩire. Nĩ ũhoro wa mũndũ gũkorwo ndaramakio nĩ ũtũũro rĩ thĩna ũkagĩra nĩkĩ thĩna ũkaga nĩkĩ ekire nĩ gũtuĩka nĩ don't care kũringana na ũrĩa arerirwo arerwo rĩu agatuĩka mũndũ don't care mũndũ ũtaramaka gũtirĩ ũndũ atangĩka na gũtirĩ ũndũ atangiuga. Haya tũrathiĩ na mbere na kũrora nginya ciũria iria ũrathiĩ na mbere. Njoroge mĩaka ya kuonga nĩ ĩrĩtie 3 kaindĩrwo nĩ mwarimũ mũcira kuma kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ. Thengio mũno kũringana na mũndũ ũrĩa kũhota no thirikari yathĩte mĩeri 6 ũngithie mwana ũtekũmũhe kĩndũ kĩngĩ no kana nĩ ĩrĩ kana nĩ 3 rĩ ndigwĩciria hena thĩna hau na nĩ wega mũno mwarimũ mũcira wĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ na thengio mũno. Njoroge ũrĩa mũtarani wewe wakaigana kwa tarĩ mũndũ angĩ tarĩ wewe wakaigana kwanyu. Niĩ ndĩ wa kerĩ na thutha he maũndũ wathomire kuma kũrĩ aciari kana maũndũ maingĩ wathomire kuma gwĩ ciana iria mũciaranĩirwo mũkĩrerwo? Ndathomire harĩ my brother ũrĩa warĩ mũkũrũ rĩ he maũndũ ndathomaga ũguo ekaga ndawĩkaga ũguo nĩkĩo kũrora
ni ukuhete urore your brother uria mukuru wona agika kiondu gitari kiega ri nayo gagika no kora tari wega ya inaguo twakinya cukuru ona mwana areretwo wega ri ndigikira tuma mwana areme athi thukuru na urerete mwana waku wega no kamuonia maundu maria mothe magiri no akinya thukuru acamania na ciana iria ingi akahota kuiywo na ihenya ni ciana iria gukira mataro maria muhete wi muciari hĩndĩ macamania me ciana rĩ nĩ maragia maũndũ maingĩ mũno kĩrĩa ũrĩa angĩaria na mũciari ũguo hĩndĩ ĩrĩa macamania na group oro yothe either nĩ bad group kana nĩ group njega athiĩ thĩinĩ wa CU ekũbundithio maũndũ marĩa magĩrĩire aingĩre thĩinĩ wa group njũru ekũbundithio maũndũ marĩa matarĩ mega ũguo ona ũmũrerete wega no ũbatiĩ kũmũrũmĩrĩra nginya rĩrĩa arĩ thukuru kana rĩrĩa athiĩ thĩinĩ wa kĩrathi kĩu kĩngĩ ona athiĩ university mũrũmĩrĩre na ende kũmenya ekaga atĩa na ikaraga atĩa tondũ o ũguo arathiĩ agĩkũraga noguo arathiĩ na mbere na kwenda kũmenya explore maũndũ maingĩ ũguo na university enda kũmenya mwana wako aikaraga atĩa na ekaga atĩa nĩ atĩ ingĩrera mwana wakwa ũndũ atĩ ona itarĩ ho nĩ ekũhota gũtua matua marĩa magĩrĩire hatarĩ na mũciari na hatarĩ na mũrutani atĩ ona akora ciana iria ingĩ kũmũikia magerio-inĩ wa mbere nĩ kũreka mwana emenye we mwene nĩ ũbatiĩ kũrekereria mwana emenye na ende na amenye niĩ moro ciakwa wĩ mũciari ũtigĩrĩre mwana ũcio nĩ arũgamie we mwene atĩ ti mũndũ wa kũhurutwo nĩ rũhuho mwena ũyũ kana mwena ũyũ ũngĩ already nĩ mwana wĩyendete na akerũgamia he mũndũ ranjũria kĩũria nĩkĩ gĩtũmaga kaingĩ first bonds nĩ macindagwo nĩ second born aranjĩra atĩ ona mũhiano mwega nĩ wa rĩrĩ Kaini na Abeli ukora Abeli nĩ areka maũndũ mega gũkĩra no nĩ Gerishom na Gerishom na Moses na Esau na Jacob ugakoraga ati mwana uria wa keri uria mukuru ni aracindwo ni wa keri niki ni guthiaga uguo tondu uria mukuru ri ena maundu maingi muno mari iguru riake no uyu woka thutha ri ndanuka na maundu maingi no uria mukuru ena responsibility cia gutuma ati ni ararora ciana ici nini na yage merungu rwake haya urathi na mbere kurera tabarĩra ya Inoro Rucinĩ twina Bishop Migwi tukirera maundu megiĩ ũhoro wa ureri na ũhoro wa kũrĩmĩra mĩtugo mĩega korona kĩũria kana woni na baita SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22 he mũndũ anjũria atĩrĩrĩ tũmenyaga atĩa nĩ twagimara rĩu mũndũ amenya nĩ agimara we nĩ ũiguaga atĩ ndũrabatara gũtinda ũkĩrorwo no tuga mĩaka 18 no ningĩ mũndũ nĩ amenyaga tondũ kũrĩ nginya ũkinya 18 akũra arĩ na wana kũrĩ koragwo 20 na arĩ na wana kũrĩ koragwo 25 na arĩ na wana kũrĩ ũgĩa nginya mũtumia na areka maũndũ ma wana ũguo mũndũ nĩwe wĩthukagia akaigua now I am able gũtwarithia mũtũrĩre ndĩniĩ mũndũ rĩ nĩ gũtua tuaga itua rĩa kũgĩa na mĩtugo mĩega kana nĩ ũndũ to andũ aingĩ megaga nĩ tondũ nĩ hena mũndũ ũramarora mũndũ ndũbatiĩ gwĩtigĩra mũndũ ũrĩa ũrakũrora ubatiĩ kwĩmenya we mwene umenye mũtũrĩre waku na nĩ ũrũthĩirie igũrũ so wĩke maũndũ mega marĩa ũramenya nĩmo rũciũ makarehe ũteithio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku haya tareketĩũria kĩũria gĩkoretwo andũ makĩũria na gĩkĩ kĩũria gĩkoretwo kĩgia aciari aingĩ mũno mũndũ agĩrĩire kũmenyithia ũhoro wa Ngai mũndũ agĩrĩire kũrutwo igana atĩa ũhoro wa Ngai mũndũ abatiĩ kũbundithio arĩ o mwana mũnini nĩkĩo athiaga akadedicatwo akabundithio thĩinĩ wa Sunday school agekĩra ũhoro ũcio wa ũngai na ekĩrwo gũtirĩ akauma ũhoro-inĩ ũcio wa Ngai ona agĩkehera hanini no agacoka ũhoro-inĩ ũcio haya nĩ wega mũno ũrathi na mbere na kwĩrorera o ũguo ndĩrakwĩra Inoro Rucinĩ he mũndũ ngeregia njĩtagwo AG kuma kũndũ gwĩtagwo Mwĩmuto Lwakabete akaiga mwana atuĩkaga mũgima wa mĩaka 21 ona ũngĩenda passport under the age ya 21 consent ya mũciari nĩ rendekana thengi mũno nĩ wa ndũmĩrĩri yaku wa gũthũka ona ũngĩmũrũmĩrĩria no arĩrehe maũndũ moru mũndũ raiga atĩ ona gũthũka nĩ wega kũmũrũmĩrĩra ũthiĩ na mbere na kũmũbuata thikũ ici ciana itihũragwo nĩ watho wa thirikari na tene ithuĩ nĩ ndĩrora twareragwo na kũhũrwo na ngona ta ukahũrwo kĩragwo nĩ kĩweka ta twaiguaga mũno ũmũthĩ ũrageri kũmũthomera akarega kũigua na akaria ũru na agathiĩ na agakwĩhũrĩra ngoci ũkona nginya nĩ akwĩhũrĩire na agathiĩ na gwĩkĩria moko ndiũĩ tũkũrũmĩra mĩtugo ĩno tũgũtigĩrĩra yahikinyĩrĩka atĩa nĩ batiĩ gũcokio ũhoro wa kũhũrana rũthanju nĩ batiĩ gũcokio nĩ thirikari tondũ rũthanju nĩ rũingataga ũrimũ na nĩ rũingataga wana na mũndũ ũcio ndagĩa na discipline ũguo no twĩre thirikari ĩbatiĩ gũcokia rũthanju no nake mũndũ erwo nĩ wa kũhũrana tihũrage mwana to kũmũnina kana to kũmũraga nĩ wega mũno haya mũndũ no ahote kwaga gũbuata ũcio mũkũrũ kana nĩ ũndũ wa kaingĩ mwana ũrĩa mũkũrũ rĩ ciana nĩ ihotaga kũremwo nĩ kũmũrũmĩrĩra mũndũ no arege gũbuata ũrĩa mũkũrũ itiremagwo nĩ kũmũrũmĩrĩra wĩkoragwo ũrarũmĩrĩra ũcio mũkũrũ na ukenda ona nguo ciake ukenda gũikara take tondu wonaga we tareka wega gũkĩra
so ukenda kumukobia no kona ni mwegega gukira muciari no kuri ari cia kuru matuhuraga taruga kora yo brother ure mukuru ni arakuruia aiko ni mukuru muno ri ni ukuhura o ta muciari uria angikuhura yeah. Haya, last born yangu ni msichana na anaenda 7 years da concentrate na kindu oneka akifanya kosa umchape atarudia tu hiyo kosa uguo no kugate maundu mothe ti kuhura ti mothe marabatara kuhura mwana ni arabatara kwaririo niko kuona counselors kana tungatiri aria mahetwo ugi ni Ngai kuhura mwana no muhure athuka makiria. Haya, iyo mkana karia gakoragwo kenda miaka 2 nginya 3 na gati karamenya kwaria thina ukoragwo kaingi ari ki ni gukoragwo na thina wa speech agakorwo na thina wa speech na ungiona mwana ucio ni averia ku develop thina wa speech ni wega umutware o haria ataramu rotene afundithio na arorwo ni thina niki no ningi no aikare ni kuri maikara nginya na miaka 4 na no makaria na rumana tocio kaingi no kaingi kaini twara gogega ke ka mbere kaingi kara kena tona tungi tukundi kamenya kwaria na ihenya kuhiga na ihenya kara tona tuna tungi angirerwo wikari ni aremagwo ni aremagwo ni kwaria ringi na ihenya no riria mena muingi na mumo na kuicagi-ini kana kundu kwina andu ciana nyingi ni akwaria ni undu wa guthumburwo kaingi mwana ro ciaragwo ikari aikara na aciari yake ikari koguo ndai na andu aingi araikara nao ndai na mwana ungi thaka nake kwao muciiri ni atuikaga mugima muno ni akuraga gukira miaka yake ni agimaraga gukira miaka yake kana akaga wana thiini wake akauruta akura uyu ciaragwo ari wikari ni tondu ni akoragwo akiona kila kindu he muciari ke niwe tugaga mwana ucio thutha-ini ni agatuika mundu utangidependeka yani ndungimwihoka tondu ni kila kindu ni urahuri ungihuririria tukua nikio tugire ginya haria hakuhora kahinda angimenya hindi yo ni ateithia na wathio wa muteithia wa muhora mwana wakura ndagamenya ati ni kuri mathina so nake mundu uyu wa guteithagio no maundu mothe no orekirwo no oreka ati ari wika mwana ucio thutha-ini ni agagwatuika mundu ndungidepend nake yani ni mundu utagikorwo no umwihoke na ndakihoke kathini wa muturire wake na ni agakorwo akietha mundu tu acio ni oigua nio maigagwo ni atimia tondu arerirwo oi ndoi gwetha na ndoi kunoga kana ni oigua gokorwo ni muiritu arenda o sugar daddy nigetha aiguo thiini wa muturire wake ou araturite aigitwo ni muciari tondu niki gitumaga micii mingi na niki kiri kiuria ndakorwo ndakuria no reke tukirie ni tondu ni mundu woria kuma Sagana aro niki gituma micii mingi wone mwana wake arionekaga te mucanu kuri mwana wa mbere mikire-ini ya maundu tondu mwana wa mbere ri onake muciari no akimurera ndakoragwo o ifio tondu no kugigirageria kumurera the first mothers first time parents exactly riu umenya uyu wake woka ri oka already uyu na experience ugu kumurera na experience yore arerire wa mbere na muno makiria through guthoma tondu mathie kuria maheagirwo ciana ni mabundithagio maundu maingi muno mwana wa university no arungike no hote kurera mitugo mwana twabe twasimu uria arerirwo ringi arerirwo urukana wega no hote kumuhe mitugo miega university ni kuritu muno tondu mwana ucio atangikorwo narerirwo kiambiriria-ini university umenye kuringana uria nyonete na ningoretwo thiini wa university mwana ena freedom umenye no korwo ni guthoma ringi athoma muthenya umwe irathi icio ingi agathie kuria kwenda guthie na university matikihingirirwo uguo kurunga mwana university no akorirwo ni anyua bangi kana athuka makiria atwarirwo mutarani nake etikire no tira ithuĩ muciari umurunge no agithio ni mundu gitwo Alex Kathi wa Tanelopa njira ni arakwirorera akenete muno no arathomithia andu uhoro wa kindu gigwitwo ng'ombe na urimi wa iria kana urimi wa ng'ombe cia iria mbona watoto wa wasichana wakipata mtoto wanaona mam ni age yake niki gitumaga muiritu agia mwana ona gataigana na nyina niki uria kirorio muiritu ari kugia nyondo na tiga mwana agia nyondo tu etekagia ni undu mwe na nyina na nikio ndaiguaga nyina ringi riu hau hathiaga atia riu hau ri muiritu ucio we mami wao no batie kuona mwana ni ambiriria kwogoma umutwarire mutarani ataro atewe ndaigana ina na mamu wao tondu tie ndimakaigana na no nginya muciari aheo gitio nima haya reke thie na mbere na guthoma ndumiriri kana turaririria uhoro wa ureri na makiria tukarora uhoro wa kurimira mitugo miega hari ciana citu na niguo kuma mwana acerwo munini hau niho kwanjagiriria kumenyeka mwana uyo agakura ahana atia mundu ngiakanjira atiriri first borns is a mirror for others kagia korwa gicicio kuri ari angi if it doesn't go well with the firstborn it's most likely that the siblings will go astray only Delphina kuma Meru atikaigi mwana uria mukuru ikorwo ena mitugo miuru
chances cia ciana ici ciothe kurumirira mitugo ikoragwo ci nene muno nĩ raithi na niguo ucio nĩ Delphina kuma Meru ratwira uguo Yes. mwana wakwa ana convulse na mieri 5 giki nĩ kĩa ndagĩtarĩ no ndĩmũcokeria converse nĩ gũkorwo rĩngĩ ndarĩ na maĩ maiganu thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ amũhe maĩ maingĩ mararu kidogo acoke tũmũtwarĩre ndagĩtarĩ amuone converse nĩ ta kũng'ang'athara ta kũringĩka like ndina mwana wa miaka 18 na arenda kuhika ingĩmwĩka acio miaka 18 nĩ miaka ya kuhika wamenya watho ndangĩteng'erio nĩguo no korwo no atarwo erwo ndakahikĩre hau nĩ wega makĩria watho nĩ ũmwĩtĩkĩrĩtie angĩkorwo ndarĩ na ũndũ ũngĩ areka no ndare mũciari ũcio arĩrio na rĩmwe nĩ kũmwarĩria ethe mũtarani kana mwaranĩria yes haya tũrathiĩ na mbere na kuoya ciũria nĩ nyingĩ mũno tũtingĩhota gũthoma ciothe no ona tũkĩũragia ũguo rĩ ũnjĩrire mũndũ ndangĩhota gwĩtuĩra itua aiganie by brother nĩ anyuaga thigara ndikũnyua kana maũndũ ta macio ndũngĩhota gũtua matua at that age ndũngĩhota nĩremagwo nĩ gũtua matua rĩu mũndũ abagĩrĩire gũtua hĩndĩ ĩrĩa wakinya thĩinĩ wa genital stage genital nĩ ĩrĩkũ ĩrĩa rĩu ũkoragwo nĩ wambĩrĩria rĩu rĩrĩ nĩ wakinya 12 years to 13 years yani rĩu we wĩ mũndũ nginya ũgĩteithia nĩ ũrehitha nĩ ũrona nĩ wemenya no nja gwĩtuĩka wĩya ya mwĩrĩ waku ũgĩthiĩ kahinda nĩ ũrabatara tissue nĩ wambĩrĩria kũmenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere hau nĩho mũndũ atuagĩra matua na maingĩ matua rĩu marĩa ũtuaga nĩ marĩa wathũkĩtie kũhĩtũkĩra your brother ũguo your brother nĩ agũbundithĩtie ũndũ ũtarĩ mwega harĩ hagũtua matua nĩ harehaga thĩna mũingĩ mũno ũguo mũndũ atuaga matua akinya mĩaka 12 hau nĩho mũndũ atumbũkagĩra ũgatua matua ũgũgera njĩra ĩrĩa njega kana ũkũgera njĩra njũru na ndĩronire maũndũ marĩa kaingĩ mũndũ anjagia high school ndahotaga gũtiga ever in life yes na nĩ mĩaka 10 ĩyo wagweta 13 14 exactly wanjĩrĩria gathigara wĩ form 1 gũgagatiga mũnene mũno wanjĩrĩria gayism kana waingĩra ikundi-inĩ cia lesbianism na gayism wĩ high school ukahota gũtiga koragwo arĩ ũgwati wanjĩrĩria masturbation wĩ high school gũgatiga nĩ wĩra gũgatiga nĩ ũndũ mũritũ haya nĩ rĩu mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa rĩu tũngĩtara ciana ici tondũ nĩ ihingĩte thukuru ciĩ mũciĩ rĩngĩ mũndũ nĩ hĩndĩ araingĩrire form 1 akorwo twaingĩra form 1 kana form 2 na hau nĩho akoragwo njiguaga notorious angĩka atĩa atige maũndũ mamwe ũrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ wĩ mwana ndũgagerie gũkobia mwana ũrĩa ũngĩ reke ikare mũtũrĩre wake ũrĩa gũikara na ũrĩa areka na ona tugaga even ona mũciari waku aiko ti mwega you know mũndũrũme kuga tondũ nĩ mũndũrũme nĩ kuga nĩ mwega that's a male mũtumia ũkorwo nĩ mũtumia ti kuga nĩ mwega no ũciarwo nĩ mũtumia mũru kũritũkĩra mĩtugo ndũgakobie mũtumia either okorwo nĩ mamu wanyu angĩkorwo mĩtugo yake ti mĩega ndũgakobie baba wanyu angĩkorwo nĩ baba wanyu na mĩtugo yake ti mĩega we wĩ mũndũ mũrũme kana wĩ mũirĩtu ũrathiĩ gũtuĩka na mũtũrĩre wake gũikara mũtũrĩre wake ikara mũtũrĩre ũrĩa wĩ waku ũtekũrora mamu wanyu na ũtekũrora baba wanyu tondũ nao no marore ũre tondũ nao no makorwo matarĩ na mĩtugo mĩega no ũkorwo mamu wanyu nĩ ararehe arũme nyũmba na wĩ mũirĩtu ndũngĩenda ũguo rĩu ndũngĩkobia maũndũ ta mau Bishop tarĩria mũciari ũrĩa ũrerete mwana wake wega to ũranjĩre to Mr. Karike kuma Naikuru ũkarera mwana waku wega na ũngai kanitha ũgatigagĩrĩra nĩ athiĩ ũgatiga nĩ waikara thĩ na nĩ mũraranĩria ndĩ ũrĩa aciari amwe mendete ciana ciao nginya akamatwara handũ magathiĩ makĩaragia akamũkua na ngari yake magathiĩ makĩaragia akamũtwara handũ magathiĩ magaikara thĩ makĩaragia no aramũkorire akĩnyua bangi na mũrerete na ũngai na gũtuĩkaga ũguo mũno kwanja kwĩra na gĩtirĩ itathekagwo tondũ ageretie ndatheka nĩ tondũ ageretie maũndũ mothe na nĩ kwĩragwo yakũra ndĩkĩrĩ mũhĩtie no ta njĩra rĩu mũciari tocio ngĩmwĩra atĩa wa mbere nĩ nyambe ndĩmũmĩrĩrie nĩ gũtuĩkaga kwanja ciana cia tungatĩri nĩcio ithũkaga mũno na ndiũĩ nĩkĩ hau ndiĩ ndamenya atĩa ciana cia tungatĩri kana cia andũ arĩa me ciana no kaingĩ nĩ rĩrĩ ndikwenda kũhana ta ndĩrokĩrĩra ũcio wa gwĩtũma kĩo kĩu no ningĩ tũrĩa hunjia rĩ nĩ twaga mũtũrĩre wa andũ arĩa angĩ mũno ũgakua andũ arĩa angĩ mũno ũkariganĩrwo rĩngĩ nĩ ciana ciaku ũgekora wĩ kanitha-inĩ mathaa maingĩ ciana ciaku ikĩũra ũratua no tondũ nĩ ithiaga kanitha rĩ ndũramenya igekora nĩ ciũrire so ona ithuĩ tũrĩa tungatĩri nĩ tũbatiĩ gũtigĩrĩra tũgĩthiĩ gũteithia arĩa angĩ nĩ tũrateithia ciana citũ na tũkenda kũmenya ihana atĩa haya igue thikĩrĩria ona ũguo ona nĩ ũngĩ mimi nina kijana wangu nimemlea kanisani lakini alipofika chuo kikuu akaanza kuvuta sigara pombe lakini Jumapili hakosi kanisani rĩu ũyũ ũkũnyua njohi na akanyua indo iria ekũhũthĩra na Sunday agoka kanitha-inĩ rĩ nĩ mwega tondũ ena chance ya gũcenjia ĩkorwo nĩ egũthiĩ kanitha-inĩ
hau nĩ tuona ena chance ya gũcenjia amurerete riu athi university niguo aranjirie kunyua thigara na bangi na njohi no kanitha ndatĩraga nĩ wega mũno angĩkorwo nĩ thiaga kanitha rĩ mũtungatĩri ũrĩa wĩ kũu no amũteithie acenjie no mũndũ wa university nĩ arabatara ũgĩ mũingĩ nginya ũrĩa ũramwarĩria nĩ arabatara ũgĩ mũingĩ mũno tondũ ona bado umenye through burden iria arekĩrwo nĩ lecturer yũndũ gũthoma ti kũhũthũ gũthoma ti ũndũ mũhũthũ na aciari nĩ mabatiĩ kũmenya mwana arĩkia gũthiĩ university gĩthomo kĩrathiĩ gũthomithio kũu kĩngĩ nĩ kĩritũ mũno ũguo nĩ arona rĩrĩa ingĩnyua ndawa rĩ nĩ ngũnina stress ingĩnyua kĩna rĩ nĩ ngũnina distress so gĩthomo gĩakorwo gĩ stress na nĩma gĩthomo nĩ stressing nĩ mũndũ wenda gwĩka atĩa nĩkĩona matithomithagia ũrakora kĩrathi ũrakonda irathi ici igĩrĩ he mũthenya ndũkaigĩrĩrwo maũndũ maingĩ mũno ũguo mwana ũyũ rĩ nĩ abatiĩ gũthikĩrĩrio na nĩ abatiĩ kũgĩa na mũndũ wa kũmũrora nĩgetha kũmenyeke mwana ũyũ aumĩte nja nĩkĩ na nĩ areretwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũgwati mwana ũkĩona mwana waku nĩ wa mĩaka 14 to ũranjĩra atĩ no koneka kagima nĩ kairĩtu gakwa no getua mũndũ mũgima nĩ ũgwati he mũciari kuoneka mũndũ mũgima igwe aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ magi kutoka Kiambu niko na sister akona 14 years lakini ana behave kama ame grow up aikoro ala behave ta ame grow up ucio nĩ mũndũ nĩ kuoneka mũndũ nĩ onekaga na ndaikonda nyitĩtwo na mahĩtia ndũngiuge namo yes no nĩ ũgwati mwana kwaga kũgerera wana-inĩ ũrĩa wagĩrĩire wa kawaida to nginya agerere ũrimũ-inĩ angĩkorwo nĩ mwana ũrenda gũikara ta mũndũ mũgima rĩ reke arekererio njĩra ya gũikara ta mũndũ mũgima haya no tũrathiĩ na mbere na ciũria ndakwĩra nĩ nyingĩ mũno no kĩrĩa ndona kĩũria kĩnene mũno rĩ nĩ ũhoro ũcio wa kũmenya ũrĩa ciana ciagĩrĩire gũikarania nĩkĩ gĩtũmaga twana tũmwe gatirenda gũcea kĩndũ kana ũhoro wa kwenda gũcea tondũ nĩ tuge wakahe mũgate rĩ ũkĩra kenyũrĩe twana tũrĩa tũngĩ gatirenda ũgĩkera gacee gatirenda ũhoro ũcio wa kwenda kwĩikaria rĩ wanjagia kũ na kwenda kwĩigania wambagia rĩrĩ mwana ũcio tugaga nĩ that ano stage ĩno wamwĩkĩra maũndũ mothe akorwo mũtheru mũno kila kĩndũ maũndũ mothe magaikara sawa mwana ũcio ageka atĩ thutha-inĩ nĩ anene harĩ okorwo nĩ gwĩka ũguo rĩ agatuĩka mũkono ngumu agatuĩka mũndũ ũtarĩ wa kũrekereria mũndũ wa kũgatha ũrĩa wĩragwo kũgatha ti raithi mũno akũnengere kĩndũ tondũ nĩ arerirwo na njĩra ya kuonithio maũndũ mothe nĩ nywe no angĩbundithio maũndũ ti nywe mwana abundithio ũguo kuma arĩ o mũnini nĩ okaga gũtuĩka mũndũ wa either mũheani kana mũndũ ũtekũheana tondũ rĩngĩ aciari aingĩ tarĩu amarika maitũ maraiga atĩrĩrĩ niĩ mathĩna marĩa ndagereire rĩ tarĩu rĩngĩ kwaga kũrĩa cabaci o mũthenya kwaga kũrĩa nyama o mũthenya kwaga kĩndũ kwaga ndũngĩenda kũrera mwana waku na ũrĩa warerirwo nĩ gũthũkia tũrathũkia ciana ici tũkani gũcithondeka tũracithondeka nĩ tũrahota kũrĩmĩra mĩtugo mĩega ngwĩciria nĩ wega kũrera mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndũkarere mwana ũrĩa warerirwo tondũ nĩ njũĩ kaingĩ ũrĩa mũndũ arerirwo gũtirĩ mũndũ ũngĩrirĩria marerirwo na mathĩna okorwo wĩna ũhoti rĩra mwana ũrĩa kwagĩrĩire mũgũrĩre tondũ ndĩrona nginya ciana cia study for irathoma na thimũ na kompiuta ũguo ithuĩ tũtiathomaga gĩthomo kĩu ũmũthĩ marathoma nacio ndũngĩmũhingĩrĩria gũthoma tũmwenda gũkorwo na thimũ nĩ kũmũbundithia ũrĩa kũmĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no mwana nĩ arerwo na njĩra kũringana na ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ rĩcenjetie ũrĩa twarĩ tiguo tũrĩ ũmũthĩ tukĩrĩkĩrĩria hihi harĩ maũndũ merĩ matatũ wonete megiĩ ũhoro wa ũreri na mathĩna marĩa andũ arĩa maroka kũria counseling gwaku he maũndũ wonete ciana itareka kana ũgahota kuona he mathĩna consistent na ciana nĩ marĩkũ wa mbere nĩ njamanĩtie na ciana nini mũno ndĩragia ũhoro wacio ndĩramaragĩria Thursday na ona nĩ iramakirie mwana wa kĩndũ standard 3 nĩ aingĩrĩtio thĩinĩ wa group ndiũ ũrĩa maramĩtarĩtwo nĩ riganĩire ya kuona tu pornographic pictures he kũndũ maratwarwo makahingĩrwo mwena wa Eastland nĩ ũhoro maũndũ maingĩ mũno so that ũndũ ũcio nĩ ũndũ ona ndagĩka ĩno mwana no ndĩrathiĩ na mbere na kũmwarĩria no ngona arĩa maramonia maũndũ maya ma pornographic pictures nĩ andũ onao matarĩ agima ũkarigwo andũ ati agima na ciana ici no ciana nini mareka ũũ atĩa na thirikari yagĩte kũmenya ũguo atĩa kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩreũragia na ũgwati wa mwana tocio wa class 3 gũkorwo aingĩtie kuona mbica icio rĩ nĩ ikamuaffect maica-inĩ make ma thutha mũno ona ciambĩrĩrie kũmuaffectio ndagĩka ĩno na ambĩrĩrie gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire na ndĩrona mũndũ gwĩtwo Kamau Kang'ethe nĩ arĩkia gũkinya haha na ririkana mũthenya wa ũmũthĩ twarĩkia tabarĩra ĩno tũgũkorwo tũgĩtwara mwena ũngĩ wa studio nĩgetha twaranĩrie na tabarĩra ya Kĩmũrĩ na mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ Ndĩritũ Ihũra na Ndĩritũ Ihũra megũkorwo na wakiri Ndegwa Njirũ na megũcoka makorwo na mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Jeremia Kioni nĩ mekorwo makĩarĩria ũhoro wa the state of the nation wakamĩra tũthiĩte kũrĩ o Kamau kũhana atĩa rũcinĩ nĩ kwega rũcinĩ njorogerie na oru Pastor Migwi yes sir
Ngai anenehe. Mwathani agocwo. Amen. Wĩna thayũ. Wa muingi. Warũngara. Akugerio na kwĩna mũrimũ. Tũtwarĩte mũno ũyũ. Ũndũ na itherũ na andũ nĩ marerwo memenyerere. Na nĩ kũũru. Nĩ twĩre andũ aitũ ti kwega. Nĩigua rĩrĩa kwĩragwo nĩ kũũru. Nĩ ihinda ta rĩrĩ. Niĩ nĩ nducĩte andũ njũĩ. Tene twaragia atĩ we umeona mtu amekufa na corona. Niĩ ingĩkwĩra ndĩna wakiri mũrata wakwa thiĩte nĩ ũndũ wa corona. Ndĩna bishop mũrata wakwa thiĩte nĩ ũndũ wa corona. Ndĩna yani rĩu tirĩ heragwo atĩ umeona mtu akona corona. Nĩ na father in law ũcio ũretwo George Kang'ethe. George Kang'ethe wa Kamae kũrĩa Maya Ihĩ. Yani ndũngiuga atĩ ndũĩ mũndũ rĩu ti tene ona hena rwĩmbo rũrainagwo sijui ni nani amekufa na corona no iguĩte rĩarĩ ta itherũ no reke itumenye rĩ nĩ ihinda rĩũru mũno. No taterithia rĩrĩ pastor. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ iritũ ũguo rĩ ngoro cinamĩte. Nĩ ihinda rĩa kũria Ngai ciũria. Nĩ ihinda rĩa mũthemba ũrĩkũ rĩrĩ? Nĩ ihinda rĩa ũgwati ta ũrĩa guokaga ng'aragu tene. Is a calamity. Ĩkorete thĩinĩ wa thĩ na yambĩrĩirie kũrĩa China Wuhan. Ũrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ ndikuga kana o reke ataramu mamenye kana o nĩ moĩ ũrĩa mareka kana matiũĩ ũrĩa mareka kana mũrimũ waumire na njĩra ĩrĩkũ no tondũ wokire thĩinĩ wa thĩ rĩ nĩ ihinda iritũ na to kũrĩ ithuĩ nginya kũrĩ thĩ yothe na maũndũ mothe ma thĩ nĩ mathiĩte thĩ o ũguo ũraigua nginya bũrũri mbeca ciayo nĩ irathiĩ thĩ ona ithuĩ tondũ tũtirahota kũrĩha igoti. Ũndũ ũrĩa tarĩu ihinda rĩa kũgũra atĩ anga nĩ ũgũranirie tĩ agakĩ kwĩ ihinda rĩragwo rĩu nĩ kũiga kĩrĩa wĩnakĩo ti ihinda rĩa kunyihanyihia na nĩ ihinda ũngĩhota gũteithia mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtarĩ na ũhoti tondũ andũ nĩ kũritrenchwo mararitenchwo mawĩra-inĩ tondũ kambuni mũkawa wakĩrwo kũrĩa Mombasa nĩ wahingwo rĩ nĩ ũndũ wa tourist rĩ ũndũ ũcio tũkũinũka mũciĩ ũguo nĩ ihinda iritũ no tũgũthiĩ na mbere na kũhũrana na mũrimũ ũyũ na nĩ njũĩ no ũgacoka thutha witũ. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na ndeheraga ona kwa ithuothe no tũkue Ngai atakĩrĩ itherũ akĩninire andũ thĩ ng'ima agĩtigia andũ atatũ hĩndĩ ya Nuhu na mutumia wake na ciana ciake. Ngai ndarĩ itherũ na ithuĩ tothe tũngĩthiĩ mbĩrĩra nĩ mũndũ emenyerere ti atĩ no tũmakie Ngai tondũ nĩ gũkuirwo mũno. Ngai gũtirĩ arĩ enyita rũthĩa na ndateng'eraga na ndahiũhaga wathaka na mũndũ ũcio ndaceragĩrwo ndũngĩthaka nĩ wega mũno mũndũ angĩkwenda angĩkuona ko kana nĩ ũkũhe namba ya thimũ. Namba ya thimũ no heane nĩ 0721 909 226 0721 909 226. Rĩu tũraria na mitandao tondũ kanitha nĩ ciambĩte. Koguo na ira tarũ kama we tondũ kũrarĩ kũhinga rĩ arathire kanitha-inĩ gwake kũrĩa Kayole House of Hope arathondeka igongona ararĩ broadcast kũgerera mitandao. Rĩu no nginya tũcenjie rĩu ona ũrĩa kũrathiĩ rĩ na ũmenye na wacirika mamenyera mitandao matigoka mariugaga ngũgĩthio mitandao-inĩ kwanja ndĩramenya ndegwĩtio mũhothi no tarĩu no ngiuga marĩhe na marute mũhothi na M-Pesa kana na kĩrĩa tiaruti. Thank you mũno tima nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Bishop Migwi na makirutaga nĩ wega mũno Bishop Migwi hau nĩ tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkũrĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kwĩna tabarĩra ya Kĩmũrĩ na tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ mararĩrĩria ũrĩa bũrũri woikaire kĩũteti na ũrĩa ũhana state of the nation na mena wakiri Ndegwa Njirũ nĩ mũmwe nĩ wakiri wega gũkũ bũrũri-inĩ thutha ũcio na magũkorwo na mũndũ ũngĩ gwĩtagwo Mheshimiwa Jeremia Kioni na mũndũ gwĩtwo Nderitu Waihũra. No mbere ũguo kama ũndũ kiuge ũhoro nĩgetha nĩ ndacokereria thome mohoro maitũ na njĩra nguhĩ coke tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ twarie na Kĩmũrĩ. Niĩ ndeugĩra ũhoro haha kamera-inĩ ĩno. Ndũngĩrore rĩu. Ndorere au kuga ndũngĩrore ũgũciragia no ũrore haha. Ngũciragia njũthĩrĩrie. Ndũngĩcũthĩrĩria nĩ harĩa. Uga ũhoro tũrĩkie. Thank you. Tukutane kesho. Asante sana. Thank you mũno Migwi na mũndũ gwĩtwo Kamau. God bless you. Thank you.